Mũtungatĩri wa kanitha mũnene wa JCM Rev Ben na rĩtwa rĩngĩ Muthee Kiengei atigĩte andũ magegete thutha wake gũtabania igongona rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo wa mwana wake wa mbere Orpa Waithera. Igongona rĩrĩ na kũringana na mbica iria we mwene ekĩrĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook cionanĩtie Rev Ben akĩrũmio keki nĩ mwendwa wake wa mbere Kezia wa Kariũki o hamwe nake akĩrũmia mwarĩ wake keki. Kezia wa Kariũki akoretwo araihĩrĩirie Rev Ben Kiengei mũingĩ-inĩ kuma rĩrĩa matiganire na nĩrĩo Rev Ben ahikanirie rĩngĩ nake Kezia nĩerĩga kũhika no gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa gwacokire gũthiĩ na mbere kĩhiko-inĩ kĩu. Akĩhunjia kanitha-inĩ wake wa JCM, Rev Ben onekete kwaria na njĩra ya mwanya ĩgiĩ bata wa gũtĩa na kũrora ciana ciake ciothe akiuga okorwo nĩ ũrenda kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai no nginya ũgĩe ndũgũ na mũciĩ waku na ũtĩe nginya ciana ũgaikara ũgĩciroraga. Rev Ben kuma matigana na Kezia wa Kariũki ndarĩ andĩkwo handũ atĩ nĩatiganĩirie mwana ũcio wake na ndarĩ ahitha gwĩtanio nake ona kana kũigua ũru akĩonekana na Kezia mũingĩ-inĩ. Andĩkĩte ũũ rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook: Happy birthday my daughter, many more with love. The Bible says that children are like arrows and spears in the hands of a hunter, the parent's pride. Igongona rĩrĩ rĩrekinyĩtio nĩ arata aingĩ mũno a Rev Ben na mũtumia wake wa kerĩ matakũigua guoya. Andũ magatigwo makenete nĩ kuona Kiengei ndarĩ atiganĩria bamĩrĩ yake na makamwĩta mũthuri njamba. Kũrĩa mũciĩ twara gĩkeno kĩrĩa kĩagĩrĩire. Bishop, tiga ũikare mũtumia aku ta wĩ makanga atĩ wĩra ũrĩa ũrutaga nĩguo ũratwara mũciĩ, atĩ nginya wĩ wakiri mũciĩ ũtwarage ũwakiri, ciana ciaku ikuonage ta as a learned friend na ciĩna tharĩ. Kũrĩa mũciĩ nĩ ũkamba kũiga maũndũ mothe thĩ, twara gĩkeno kũu, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ wĩtĩtio. Kahuria gatumia gaku mbere ya ciana, tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane, tũtũre mĩaka ĩtũ nginya ya mbonathi, tũgatigithanio nĩ arĩa mũrarega kũina, mũraigua nga caitani haha hau. Wakati utafanya hivyo, hiyo ndio inaitwa baraka. Hiyo ndio baraka. Baraka sio hiyo gari iko nje. Baraka ni hiyo feeling umeingiza kwa nyumba. Ti ciana ciaku ikuigua nĩ waingĩra ikora. Watoto kwa usingizi. Coke ũtinde ũkĩrathurina kũrĩa nja. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo ithe wa John na ndĩ mũrathime na ciana ithatũ. Irĩkũ ũterĩga kuona? Kĩrathimo nĩ kĩrĩa wonaga. Ciana ndũrĩga kuona, ũcoke ũtinde gũkũ ũgĩtũra mũrathime na ciana cigana? Na woka kanitha ma. We gũtirĩ mũndũ ũkũigana. Praise the name of the Lord. A blessing is something that people can testify about. Ithe andũ arĩa matigatũinĩra haha rĩu no muge andũ aya ti arathime. Ngoja tũranie kĩũria aya erĩ na mtumishiri, I mean Tumaini, ithe matigatũinĩra andũ aya nĩ arathime kana ti arathime? Rĩu janja ũraga kwaria nĩkĩ? Haya, janja warega kwaria rĩ, we nĩ ũrarĩ posta-inĩ? Ona ti maũndũ maingĩ nĩ tũragwĩkĩrĩte posta-inĩ ya Sunday ĩno, ũragire hau nĩkĩ? Tondũ tiwe wĩna kĩheo kĩrĩa aya mena kĩ. Kĩheo no nginya kĩonwo na kĩrutĩrwo wũira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kĩrathimo gĩtarutagĩrwo wĩira no mũganga. No maũndũ maya mangĩ kĩrathimo no nginya kĩonwo na kĩrutĩrwo. Praise the name of the Lord. Baraka ni kitu ambacho kinaonekana. Ngai ndaheaga mũndũ kĩndũ kĩhithĩte. Na Ngai arokũnengereria kĩrathimo o ta ũrĩa ndakwĩra. Kĩrathimo gĩgũtũma andũ othe magwĩte mũrathime. In the book of Malachi 3 verse 12. Malachi nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ũmũthĩ mwainũka tene. Nĩ mwainũka tene nĩkĩ? Yeah? Ĩhĩ, mũtware kĩrathimo mũciĩ. Tene nĩ ũndũ wa mũbira. Nyambu biũ biũ mũtangathi mũgima wa TV. Praise the name of the Lord. Malachi 3 verse 12. Ngina soma. Na mataifa yote watawaiteni heri. Sikiliza. Na mataifa yote